Ndithimurano ya kĩũteti ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũkorwo kuo bũrũri-inĩ ĩrĩkanĩte gũcũngĩrĩria wonjoria na ũigithia gwĩkururia. Aigithia rĩu makiuga atĩ njũkanĩrĩro cia kĩũteti nĩ ũgwati harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri. Ingiuga thirikari consider kũstabilize maũndũ. I think ihinda rĩa ithurano ti rĩkinyu na rĩrĩa rĩarĩ ho nĩ rĩathirire. Ĩhote gũstabilize maũndũ nĩgetha gũkorwo na circulation ya mbeca. Ndiguaga makiuga gũciarithia ũthii ũigithia na gũciarithia uchumi wa bũrũri. Mahengere kipaumbele ũndũ ũcio tondũ rĩrĩa gwakorwo na maũndũ maingĩ andũ othe nĩ metigagĩra kũinvest. Mũndũ ararĩ na milioni ciake ithano ona rĩera ti rĩega ambaga gũcinyita ambe arore ũrĩa gũgũthiĩ. Na kuona gũthũka kwa rĩera rĩa ũteti nĩ kũhutagia wonjoria na ũtonga wa bũrũri na njĩra nene. Aigithia sekta-inĩ cia wendia na ũgũri wa mĩgũnda maugĩte agũri nĩ manyihĩte na gĩkĩro kĩnene nĩ guoya wa ũrĩa gũgũcoka gũikare. Nĩ ta rĩrĩ bũrũri-inĩ wonjoria nĩ ĩkoretwo ĩtagũthiĩ wega tondũ thĩinĩ wa wonjoria wa bũrũri ũyũ wabektagwo nĩ politics. Koguo hĩndĩ ya siasa itarĩ njega ona wonjoria ndũkoragwo wĩ mwega tondũ andũ nĩ makoragwo na guoya mũno na hahũ. Ta rĩu nĩ ũgũthiĩ ũkore thaa ici nĩ kũgĩte na njatũkano ya kĩũteti. Ũgakora mũndũ ũtarĩ mũgĩkũ nĩ akũigua na guoya kũigithia handũ rĩngĩ hatarĩ na andũ ao. Gũkĩrĩ ũguo thirikari ĩthingatĩtwo gũtigĩrĩra kũrĩ na thayũ na mũingĩ wa bũrũri ndũnakorwo ũkĩgayũkanio na mĩthingi ya gĩũteti. Kenya na tũraigua na tũkĩdiscourage mũno tondũ rĩu maũndũ marathiĩ tũkaigua rĩu nĩ ũrĩa mengĩ tũrorete nakũ. Na no twende thirikari tũmĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrenda kũdevelop na gũkũra, no tũrĩa hĩndĩ ciothe tũkũgayũo kũgayũo gũkũ, mana nĩ mwĩkanĩrie nja, mana nĩ mwĩkanĩrie atĩa. No, tũrenda ũtongoria. Maikare mĩaka yao ĩtano mekĩte atĩa? Mehere. Tũrehe andũ angĩ akorwo nĩ maremwo nĩ wĩra. No tũthiĩ kwenda kĩhuhũkanio kĩu. We need peace so that we can develop. Maya mokĩte rĩrĩ waki wa nyũmba ũthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria agũri kuma nja wa bũrũri makĩenda kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ. To Kenya some time ago I'm a property investor from Poland and I decided, you know, there's a lot of opportunities at the property market and that's what partly brought me to Kenya. Ngiribotereinoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi.